Kwa ihinda rĩa thiku ithatu barabara imwe kaunti-ini ya Kiambu ni igukorwo ihingĩtwo itanya-inĩ rĩa guthomithia muingi bata wa guthaitĩra mioyo yao rĩrĩa marahuthĩra barabara na kunyihanyihia mitino ĩrĩa icũngagĩrĩria ikuũ. Mũbango wa kambe-ini ĩno ũkĩte thutha wa makiria ma andũ 200 gũkua mutino-inĩ wa barabara kaunti-inĩ ĩno kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Ule utaratibu wa kuonyesha vile tunaweza badilisha Roiro Town, huo utaratibu tumeufanya na tunaomba tuendelee kuhusika, kutengeneza, kuboresha ili tuweze tukafanya mambo ambayo itaboresha mji wa Roiro. Akiaria arĩ taũni-inĩ ya Roiro, Minista wa ũkui kaunti-inĩ ya Kiambu John Mugwe nĩ ahĩmbĩirie ikinya rĩu akiuga nĩ njĩra njega ya kunyihanyihia mitino barabara-ini. Vile ambavyo mtu anaweza vuka na avuke akiwa salama. Kwa hivyo hii mambo yote unaona ni ya kufanya sisi wana Kiambu tuishi bila kujali tutagongwa na magari, tutagongwa na pikipiki, na kwa hivyo nyinyi mnatakiwa mjue ni watoto wenu wanagongwa, ni wazazi wetu wanagongwa, ni sisi, na muwe mnashughulikia na hii mambo. Mũtaratara ũyũ ũhũrĩtwo njeki nĩ rũhonge rwa ũkui bũrũri-inĩ na rũhonge rwa ũrũmwe rwa kĩmabũrũri rwa UN Habitat. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.